Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ithe witũ wa matu-inĩ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũkarĩa mana o ma mũthenya. Ndiũĩ kana nĩũraririkana werũ-inĩ Aisiraeli maheirwo mana, irio marĩaga o mũthenya o mũthenya nĩgetha imateithie gũthiĩ rũgendo. Rĩu tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ rwa kĩroho tũgĩtwarana na Ngai, nake nĩ atũheaga irio cia o mũthenya o mũthenya. Na nĩ harĩa tũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria, tũgekĩrana hinya, tũkahoyanĩra, ona kũina nĩ tũinaga tũrĩ hamwe, nĩgetha ngoro citũ ciũmĩrĩrio na ituĩke cia gwĩkĩrwo hinya. Imera cia kũharĩrĩrio, ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ topic itũ na noyo tũgũthiĩ nayo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai aharagĩrĩria ciana ciake imera ngũrani ngũrani, ũkariganĩrwo mwatha, ũgakinya handũ ũkoria mwathani, kaĩ wariganĩirwo nĩ nĩ, kaĩ wandeire, kaĩ wandirikire, no nĩ gũkũharĩrĩria arakũharĩrĩria. Na ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira, foundation nĩ itĩkaga time gwaka, mĩthingi nĩ ĩtĩkaga time ĩgĩgakwo, na Ngai no aragwaka. Na ũngĩona Ngai agĩikara mũno nĩ tondũ maũndũ marĩa eharĩirie gũgwĩka kana gũgwĩkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ manene na Ngai agũgũtwara kũraihu. Rĩrĩa tũnyitane na Engineer Sospeter twina rwĩmbo tũĩ rũrũ nĩ njũĩ wanarũina, nĩ njũĩ warũina ũmũthĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa magetha, na nĩruo ndĩrenda tũine mũthenya wa ũmũthĩ twĩragwo kũrehe manja na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ rũkorwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa nyĩmbo citũ cia kũinĩra Ngai namba 427, okorwo nĩ ũkĩrũri ũgũthiĩ gũkĩrora na Ngai nĩ egũkũrathima. Tũine ũhoro wa kũrehere Ngai, twarehe manja, na nĩ gũkwĩra tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ angĩrotĩo na rĩtwa rĩa Emmanuel rĩrogocwo, tũrehe manja. Amen. Mwathani arogocwo, Ngai witũ arotĩo. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, nĩiguaya, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, iguaya, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Ĩĩ, rũcinĩ tũhande ona thaa thita ona hwaĩ-inĩ, ainĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Amen. Tũgakena mũno tware twamũrehere, twarehe manja kana twarehe magetha. Ngai witũ angĩrotĩo na rĩtwa rĩa Emmanuel rĩrogocwo. Rwĩmbo rwega mũno tũrainithio nĩ Engineer Sospeter, tondũ mũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ magetha. Nĩ ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ magetha. Tũkĩaria ũhoro wa imera cia kũharĩrĩrio, nĩ wega twarie ũhoro wĩgiĩ magetha, tondũ okorwo nĩ harĩ ũndũ ũtũgiaga mũno nĩ rĩrĩa wacũthĩrĩria na kũu nja ũrona andũ nĩ hĩndĩ marokire hĩto, angĩkorwo especially wakĩrĩkirie gacukuru gatene kana wĩ wa hau gatenange, ũkona andũ acio nĩ moka cua, nĩ macomoka, maũndũ mao mahana ta me mega mũno, nawe ũtũraga wetereire Ngai karigwo mwathani ngũgweterera kinya rĩ. Mũirĩtu ng'ania nĩ ũcio nĩ arokire twa hĩ na ihenya mũno, nĩ ũcio ndĩrenda kuga twa twa nĩgetha mũtika misunderstand, nĩ ũcio nĩ ahika, nawe wĩ haha ũtũraga wetereire ũroria mwathani kinya rĩ, ngũtũra njetagĩrĩra kinya rĩ. Ĩ ũgakinya handũ karigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa? We nĩ ũhandĩte wega thĩinĩ wa mwathani, ũgathiĩ na mũtũrĩre mũrũngĩrĩru, ũgetera Ngai na ũgakinya handũ karigwo mwathani kaĩ gũthiaga atĩa? Andũ maroka maovatikite maovatikite o harĩa ndarĩ no ho ndĩ. Ĩ maũndũ ma andũ arĩa angĩ marathiĩ na mbere wega, mũndũ nĩ arambĩrĩria kabiacara after yours, nĩko kau nĩ ga take off, araria ũhoro wa mamirioni, akũyaria ũhoro wa B, no we ũrĩ harĩa ũratara ngiri na magana ũkarigwo mwathani karĩ kinya rĩ. Hena ciugo cingenagia mũno thĩinĩ rĩa Thaburi 37. Ĩ ũngĩthoma kuma mũraini wa mbere, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, tigaga gũthĩnĩka ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekaga ũru, ona kana ũiguage ũru nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekaga mahĩtia, nĩ gũkorwo acio makahoha o narua o ta ũrĩa nyeki ĩhohaga, na makue narua o ta ũrĩa ria rĩhohaga rĩamunywo. We wĩhoke Jehova, wĩkage wega, tũũra bũrũri-inĩ ũkenagĩra ũrĩithio wa thayũ. Ĩkaga maũndũ ma gũkenia Jehova, na nĩ arĩkũhingagĩria merirĩria ma ngoro yaku. Ici nĩ ciugo cieririo nĩ Daudi. Nendaga kũmĩrĩria niĩ nawe kana andũ arĩa maroraga na makaigua ũru mona andũ arĩa aganu maũndũ mao marathiĩ na mbere wega, maũndũ mao marathiĩ na mbere kũgacĩra, no tondũ mahana ta matũraga metereire Ngai makarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na rĩrĩa gũkwĩra ndũkanaigue ũru wona prosperity kana wona gũtherema kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ndũĩ source, ndũĩ source yake ĩhana atĩa, ndũĩ nĩ harathire araringa mũkũyũ arona indo. No reke ngwĩre, one of the crisis tũkoragwo nayo ũmũthĩ nĩ andũ magĩtũma mahoya makauga hoera kwĩna ũndũ ũyũ ũrahapeni na ndiramenya waumire kũ, kĩũndũ gĩkaumũra out of nowhere. No nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩ kĩrĩa wahanda ndũgethaga immediately. Ĩ andũ acio maroka makũhĩtũkĩte hua, ũkona nĩ wacio nĩ mahĩtũka, no ũkona maũndũ mao ta marathiĩ wega na mbere mũno, no ũkona we ta wariganĩire tondũ ndũramenya nĩ atĩa mekĩte. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere kũhanda wega wega waku, thiĩ na mbere gweterera Ngai, thiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, tondũ maũndũ marĩa ũreka, gũthiĩ na mbere kũruta biacara na njĩra nũngĩrĩru, gũthiĩ na mbere gũtĩa andũ, kwaga kũmaiya, kwaga ungumania, nĩ seed ũrahanda, nĩ mbeũ ũrahenda. Na reke ngwĩre, my brother, my sister, one day no ũkagetha. Ĩ gũtirĩ mũndũ ũgethaga ũmũthĩ, ũhandaga ũmũthĩ na rũciũ akagetha. It takes time, na time ĩrĩa ĩtĩkaga kuma kahinda karĩa wahanda na kahinda karĩa ũkagetha, kĩu no kĩmera gĩa kũharĩrĩrio, kana kĩrĩa ingĩta a time of preparation. Twanakua ngoro tuona andũ arĩa angĩ ta mareka wega gũtũkĩra, tũgakinya handũ tũkarigwo kaĩ mwathani watũtiganĩire, kaĩ wariganĩirwo nĩ ithuĩ, ithuĩ ũrĩa ndarahĩndĩkirie cukuru mũthenya ũngĩ, rĩu ũcio nĩwe ũcio nĩ ahĩtũka, ĩ nĩwe kũnyora njĩra ũrĩa ngwĩka, kwanja ndĩrathiĩ gũ seek employment kuma kũrĩ o mwathani, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Reke ngwĩre, ndũkanakue ngoro, nĩguo maandĩko marĩa, ndũkanathĩnĩke ngoro wona ũgacĩru wa andũ arĩa aganu, nĩguo maandĩko maratwĩra. We thiĩ na mbere gwĩtigĩra Ngai, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria mũthenya ũmwe wa mũthenya, na nĩguo twathoma atĩ nĩ gũkorwo acio makahoa o ta o narua ta ũrĩa nyeki ĩhohaga. Ngugaga ũrĩa andũ mokaga na maũndũ magatwĩra, ĩ niĩ kũrahapenire kĩndũ oro rĩmwe, biacara ĩrathiaga na mbere hua ĩreka atĩa, ĩragwa, ndĩrarigwo kaĩ kwathiĩ atĩa. Nĩ tũkũhoya nawe, and especially tondũ nĩ ũgũka na ũnjĩre wĩ my brother na wĩ my sister. No ũndũ ũmwe tũtoĩ nĩ atĩ mĩaka ĩyo ya gatene tũtiũĩ nĩ mbeũ ya mũthemba ũrĩkũ wahandire. Na reke ngwĩre, tũrĩa tũraririe ũhoro wa foundation mũthenya wa ira, angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka ndũrĩ na foundation thĩinĩ wa Ngai, angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ na foundation thĩinĩ wa Ngai, unfortunately mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũkagwa. Ĩĩ, ona angĩkorwo maũndũ me mega atĩa. Na reke ngwĩre, ndũngĩthiĩ ũiye mbeca cia mũingĩ, ĩĩ wĩke maũndũ maku, wake ma apartments, wake makĩ, coke rĩu ũhonoke uge rĩu niĩ nĩndahonoka, wĩra wakwa nĩ kũ-enjoy. Reke ngwĩre, the consequences ya maũndũ marĩa twĩkaga mũthenya ũmwe no ĩgatũkinyĩra, whether you like it or not. Angĩkorwo Ngai ndarĩ mĩri-inĩ, mandũkanamwethe matunda-inĩ, ndakonekana. Angĩkorwo ũndũ ũrĩa wambĩrĩria Ngai ndarĩ thĩinĩ waguo, mũthenya ũcio, mũthenya ũmwe wa mĩthenya, ũndũ ũcio no ũkagwa. Nĩ kũrĩ maũndũ mahanĩkaga ũkona family ũkarigwo mwathani aya kaĩ kaĩ marogirwo nũ, kaĩ gwathire atĩa nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahĩngĩcanĩte. No reke ngwĩre, my brother na my sister, nĩ tũkũhoya nawe ũretha tũngĩhota, no reke tũtingĩmenya aciari aku mahandire mbeũ ihana atĩa, tondũ kĩrĩa wahanda no nginya mũthenya ũmwe gĩkagethwo. Ũkona ciana ikĩgiĩka, ũkamaiguĩra tha na ũkaringĩka, ũkarigwo nĩkĩ, tondũ tokorwo mũkoragwo nao kanitha-inĩ kana fellowship-inĩ, nĩ ũmendete, no ndũngĩmenya mĩthenya ĩmwe wa mĩthenya rĩrĩa ũtamoĩ nĩ mbeũ ĩrĩkũ aciari ake kana andũ acio mahandire, tondũ kĩrĩa ũrahanda mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũmwe no ũkagetha. Ĩ ũkarigwo mwathani kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ũkona andũ moka nĩ wacio makambarara makambarara, ũgacoka ona nĩo maheanaga mũno kanitha-inĩ, then all of a sudden mũthĩ wa ũru, na nĩ twathĩte ũhoro wa topic ĩyo, mũthĩ wa ũru ũkamakinyĩra. Nĩ tondũ waki nĩ kũrĩ mbeũ yahandirwo na ndĩarĩ thĩinĩ wa Ngai, nĩ mahandire na wahanda, tondũ nĩ gũtĩkaga time between planting and sowing, between planting and harvesting, kũhanda na kũgetha. Reke ngwĩre, ithuĩ tũtingĩmenya gwathire na mbere atĩa, toko kĩrĩa tuonaga no magetha, tũkarora tũkona makari bara, tũkaiga brother na sister nĩ mũrathime, tũkahũra mahi. Ũkarora manyũmba marĩa marakwo, kahũra mahi, ũkarora family ciao magathiĩ rũraya, magathiĩ kũrĩa tũraga gĩcagi, karigwo kaĩ gwathire ta nĩ mahandire, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya no makagetha, tondũ magetha wahanda no nginya magoka. Niho ũrakua ngoro na ũgathĩnĩka, ũkarigwo mwathani arĩa maradu very well gũkũngĩra, ndũngĩmenya source ya prosperity yao, ndũngĩmenya mambĩrĩirie ha. Na he mũndũ waigire cia maĩ-inĩ, ona ũngĩgeria gũcigitĩra atĩa, mũthenya ũmwe no igacoka maĩ-inĩ. Ndũkarute Ngai mahĩtia, tondũ ndũramenya nĩkĩ andũ arĩa ũregerekania nao, ndũramenya source yao nĩ ĩrĩkũ, ndũramenya nĩ maũndũ marĩkũ mareka. Ũndũ ũrĩa ingĩkenda gũkũ encourage, ũngĩtuĩka tempted gwĩka tao, nĩ atĩ one day kĩrĩa wahanda no ũkagetha, one day no ũkagetha. Na rĩkorwo Ngai atũteithia twake mĩthingi, ĩ tũhande maũndũ tũtũ magũtũteithia, no kinya ciana citũ nĩ ikamateithia. Na rĩkorwo mwana waku nĩ akarũgama hĩndĩ ĩmwe, onokorwo no age kũmũhe maũndũ manene, no ũmũhe mwaka wa ũngai, mũthenya ũmwe akarũgama, tokorwo agakorwo mbĩrĩra-inĩ, ere mwathani Ngai wa baba, Ngai wa mami, ndirikana. Na nĩ ũndũ wa ciĩko cia ũthingu iria wahandire, Ngai nĩ akamaririkana na eke ũndũ, tondũ nĩ wahandire, na mũthenya wa magetha no ũkamakinyĩra. No angĩkorwo wĩra waku nĩ kũiya, ungumania na gwĩka maũndũ marĩa mata marĩa matangĩgũteithia, gwĩka shortcut nĩgetha wone prosperity na ihenya, ũgwaka no mũthenya ũmwe nĩ ũkaigua nyamũ icio nĩcio ciagwĩra andũ. Ũgwaka na mũthenya ũmwe nĩ ũkaigua ndũramenya gwathire atĩ nĩ macirucire, nyamũ icio cirarĩo nĩ mawakiri na kũu nja, tondũ ndwarĩ na mĩri thĩinĩ wa Ngai ũkĩambĩrĩria ũndũ ũcio. Na nĩkĩo tũraina rwĩmbo rũrũ, handa, handa rũcinĩ, ona handa hwainĩ, handa kwĩna heho, handa kwĩna mbura. No reke ngwĩre, ona ũkĩhandaga, mũthenya ũmwe wa magetha wa mũthenya no ũkagetha, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũkagetha. Tũcokerere mwarimũ, kana tũcoke Engineer Sospita na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, handa rũcinĩ, handa hwainĩ, mũthenya wa magetha ũragĩũka na no ũkagetha. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Tũhande, tũhande, tũhande mbeũ, no tũmenye na tũkĩhandaga no tũkagetha, no tũkagetha. Ngai angĩrogocwo, rĩtwa rĩa Emmanuel rĩroneneha. Handirai Jesu na mũmũrũĩrĩre, ona muona thĩna na kĩeha kĩingĩ, twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia, tũkĩmũrehere magetha maitũ. Haleluya. Tware maja, tware maja, tũgakena mũno twamũrehere. Tware maja, tware maja, tũgakena mũno twamũrehere, tũgakena mũno twamũrehere. Rehei maja. Rũcinĩ. Tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho, ona hwainĩ narĩo. Jesu nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehe magetha maitũ. Haleluya, tware maja, tware maja, tũgakena mũno twamũrehere. Tware maja, haleluya, tware maja, tũgakena mũno twamũrehere. Amen. Tuhande no nĩ wega tũkeuria nĩkĩ tũrahanda, tondũ mũthenya wa magetha no ũgeka atĩa? No ũgoka. Ĩĩ, no ũhenie, no ũhenie mũndũ ũngĩ, no mũthenya wa kũgetha no ũgoka. Jane Munyire, my sister, Ngai akũrathime, thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera. You are a blessing to me. Ngai agwĩke wega. Karathi Harun, tũhande mahinda mothe na tũmũrehere magetha, nĩguo brother raiga. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Eunice Gathara, ndona message yaku, wĩkĩrathimo my sister, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria. Tũhande, no tũkĩhandaga twĩyũrie nĩkĩ tũrahanda, tondũ mũthenya ũmwe what we plant today no tũkagetha. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria, gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ we nĩwe Ngai wa magetha. Andũ nĩ mahandaga no matikoragwo na control ũrĩa makagetha, na nĩ ihoya ingĩhoera my brother na my sister, and especially rĩrĩa twĩ imera cia kũharĩrĩrio, tũkĩrigagwo karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, tuona andũ arĩa angĩ ta mareka wega gũtũkĩra. Mwathani, ũtũteithie na ũtũteithie ũhoro wĩgiĩ kwĩmenyerera nĩkĩ tũrahanda, tũtikahande kĩndũ mũthenya ũmwe tũgoka kũrĩra ana kana kũrigret nĩ ũndũ wakĩo. Nĩ ihoya ingĩhoera my brother na my sister, ũmũhe grace ya gũthiĩ na mbere gweterera na gũgũcũthĩrĩria, athiĩ na mbere kũhanda o wega tu, athiĩ na mbere kũhanda ũhoro wĩgiĩ gũgũteithia, athiĩ na mbere kũhanda ũhoro wĩgiĩ gũkwĩhoka, tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya we ũtatigagwo na thirĩ wa mũndũ no ũkarĩha, na kĩrĩa marahanda thĩinĩ wa wega waku mũthenya ũmwe no makarĩha. Na nĩ ndahoya arĩa mangĩkorwo mahandĩte hihi maũndũ mangĩcoka kũmathũkĩra thutha-inĩ, ũngĩmateithia gũka mbere yaku na ũhoro wa kwĩrira na ũhoro wa gũkumbũrĩra, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmateithia, na nĩgetha tũtikanakinye handũ tũnyitwo nĩ mũthenya wa ũru ona kana ũgwati nĩ ũndũ wa maũndũ twahandire, maũndũ matarĩ sustainable. Tũteithie mũthenya wĩ wothe, tũgitĩre no tũmenyerere, tha ciaku no ũtugi waku ikorwo rĩ hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kwendeka na ma gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Rathima ciana citũ, ũrathime athuri aitũ na atumia aitũ, rathima biacara citũ, rathima mawĩra maitũ, Ngai, na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga ũtuĩke Ngai wa kũmagacĩria. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩkĩ ũrahanda? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra. Ndaheo prayer request, nĩ hoyaga Ngai amwĩke wega na mũtindie na thayũ, wega wake na ũtugi wake ituĩke cia kũmũigana. Asanteni sana, tindiai thayũ, thank you.